Kaunti-inĩ ya Kisii rĩu nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ, mũbango ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 19. Nĩ mũbango ũrugũrĩtio nĩ gavana wa Kisii Simba Arati, kũrĩa akinyĩrĩirie atĩ mũbango ũyũ ũrĩ rungu rwa kambĩini ya maĩ ya kaunti ĩno. Mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩu nĩwe Wilberforce Kilonzo nĩeranĩire kũnyita mbaru mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na njĩra ya 100% na gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ makorwo makĩamũkĩra maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This program is a last mile connectivity effort for the benefit of the residents of this area, courtesy of the county government of Kisii through the Gusii Water and Sanitation Company, WASCO. Last Mile Water Project is funded by Water Sector Trust Fund, WSTF, to a tune of 19 million shillings. It is important to note that the project came about following a proposal by done by WASCO, reaching out to the Water Sector Trust Fund for the fund to enable water connectivity to more customers in pre-urban areas of Kisii town and its environs. The project we are unveiling today seeks to have a new water pipeline network of 9.4 kilometers of assorted diameters, size covering. Kile ambacho ningetaka kuwatangazia wananchi ili muweze kujua ni kwamba mwongozo ambao serikali ya Rais William Ruto imetupatia sisi maafisa wa national government ni kwamba tuko hapa Kisii kushirikiana na county government ya Kisii kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo county government inahitaji kusaidiwa na national government tumejumuika na tukahakikisha kwamba hiyo miradi imefaulu. Kwa hivyo ombi langu kwa county government of Kisii ni kwamba mkituhitaji, tafadhali mtuhusishe, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi. Na tũgaicokeria gavana wa kaunti ya Kisii ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtuga aikari a taũni ĩno ya Kisii na maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere.